Uyu ni mwiri wake akakurugamia nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kwa andũ ao athiĩ nĩ mũrogi ona mũkũrinũ athiĩ akahora ndakanathi na mũndũ ũngĩ ũguo nĩguo kwari ne haha ko ndĩrahenania Njai horo ũcio nĩ wama Niĩ imenya tondũ rĩu nĩ horo wa mwĩrĩ nĩatũhe ũhoro we Njai tiga gũtũhitha ũhoro we waria ma tondũ niĩ nĩ ciũria nginya ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra na tondũ mwarĩ na mũtumia ũcio rĩ na ũnjĩraga gũtirĩ ũngĩ tiga ũcio mwarĩ nake wakuire no ũcio niwe mwacokire kweana rĩ ũrenda kũnjĩra ũhoraga nĩkĩ akĩnjĩra we ndoĩ ngĩmwĩra ũrĩa mawĩkĩtwo we ke ngũrie kĩũria nĩkĩo rĩu rĩ Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere gũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrike na ũgĩsubscribe na ũgĩshare nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku gwĩka ũguo nĩ gũtũmaga tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tondũ kũngĩhoteka na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a gũkũ gwĩtagwo Kĩharũ gũkũ gwĩtagwo Gĩtindima nĩguo Gĩtindima gĩetirwo Gĩtindima nĩkĩ Njai Iria no kone kwa kĩrĩa andũ athindimanu mũno we ngũrie Njai kũringana na ũrĩa ũrona wonete andũ atindimaru Ndasa tigara ũcio we kuma rĩa wokire gũkũ nĩ kũrĩ andũ atindimaru nĩ kũrĩ mũno mũno nĩ moraga mũno no ũrigithĩrie andũ akwanyu hapana we ndũragathĩria kwa kũrĩ kũritũ no Ngai nĩekũmateithia nĩ tondũ nĩ ũgĩrĩte na arata ta mageithio ũkĩmera wĩtagwo atĩa arata ndamũgeithia niĩ njĩtagwo John Njai na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo gwa Kameme TV ĩno nĩ Kameme nĩ njega rĩu ndũgĩtũ introduce kũrĩ ũyũ nũ bo nĩ mbĩ yakwa nĩ mbĩ yaku ndũgĩtũgeithie Monica nĩ ndamũgeithia mũno njĩtagwo Monica Wambui wa Njai na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩakwa nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũguo ingiuga Ngai atũrĩa mũririkanĩte na atũrĩa mũrathimĩte nĩ tondũ to kwĩrutĩra ũguo nĩ kũringana na Jehova Ngai ndũngĩhota gwĩtua ũrĩa ũtatuĩtwo nĩ Ngai ũguo ingiuga Ngai atũrĩa abuatĩte ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha nake atũre amũrathimĩte tene na tene gĩtambaya kĩerũ ũmũthĩ wĩna kĩa hĩndĩ ĩngĩ wĩna kĩa white kĩerũ kĩroiga atĩa Line clear nĩ ũhonio Mwathani nĩ arehete ũhonio ũhonio mũtũrĩre-inĩ wĩkĩgereire mbe cigana white na purple na ndĩ gĩkĩ purple kiugaga atĩa purple Elohim gwaka kũmba Elohim nĩ araka rĩu rĩrĩa ũrenda gwakwa wĩkagĩra gĩa purple Ngai ũrĩa ũmbaga gĩkĩ waiga kĩriga atĩa gĩkĩ nĩ kĩhonio kĩa red nĩ wĩkagĩra nĩ njĩkagĩra no thaa ici ndirĩ nakĩo nĩ gĩatuĩkire rĩu ndirĩ ndakũgũra kĩngĩ ngoretwo rĩu thaa ici ndĩna kĩa purple na kĩa white gĩkĩ kĩerũ kĩa red kiugaga atĩa kĩa red nĩ Mikaeli nĩ ũrĩrĩ mbura maũndũ ma mũthemba wothe bara koguo no kĩrĩmbũ kĩhũre Njai makobi hasa ndi hene akadingĩtĩkĩra Njai ũngĩthirĩkanio no Njai nĩ mũndũ mũhoreri mũno rĩu rĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũrori wakwa andũ aya nĩ njũĩ ti ageni nawe na ĩko nĩ ageni nawe nĩ wega tũkũmenyithie nĩ atĩ aya nĩ couple ya mwanya mũno me gũkũ mwena wa Kĩharũ tokire gũkũ tondũ nĩ twokire na tũgĩkora nyũmba yao nĩ yagũire ithe tiguo nyũmba yao tondũ yarĩ ya ndoro ĩkĩgwa na yagwa nĩ mararemetwo nĩ kwĩyakĩra nyũmba ĩngĩ koguo nyũmba yao yagwa ĩkĩgwa na tũramakũria thĩinĩ wa kanyũmba nĩ njũĩ kahari nĩ gũkuonia kanyũmba kau ũguo kararĩ na yani nĩ kanyũmba very pathetic tuga Njai taiga very pathetic that they were living in a very deplorable condition. Deplorable condition.
Ni ramenya wewe muthomu. Riu maraikaraga thiini wa kanyumba kau uguo na tuoka guku uguo ni matukaire na makiuria ko andu a wendi mwega no metikire gukorwo magiuka nigetha makorwo makirugama hamwe nao na tugacokia ngatho cia mwanya. Twokire na tugikarugano thiini wa channel ino na tweka naya ni mekire uhiki by the way ni meruhirie mihitwa twekire uhiki wa ki Njai wa makorobia. Riu ni wikite uhiki wa ndibei wikite uhiki wa makondo riu ngienda uriku ngi ngienda wa kanitha ndio uriko naguo oroguo ni ureko we no wakenire uhiki wa makondo ni ndakenire tondu Ngai nionete uguo niguo kwagiriire uguo ni ndamukiririe uhoro ucio na ngatho ni tondu gutangiari uguo ri yani gutiri undu umaga Ngai na thutha undu wothe Ngai ugiuka gwikeka ni akoragwo aui uguo ni ndaiganire na ni ndakenire ni tondu uhoro ucio. Riu ri meciria maku rinde twari ha watwirie ati uturite uhoete Ngai mukorie kana kwi andu a wendi mwega mangiuma na kunja moke mamukore ni weciragia Ngai ni agagutumira andu ta ithui? Ndeciritie no ndatura njuragia atiriri kameme tondu ni njiguaga gukihuranirwo thimu ihuragwo atia kana mundu angihota gukinya atia kuo nigetha nari mundu akiaria mathina make maria aturite agereire muturire-ini no ngarigwo ni nako no ngakira Ngai we ukinyanagiria njira uria gutari njira itikira tu gukana ndirikana muthenya umwe ungarurire muturire ukinyanire nigetha ngocage ritwa ria we Njai uturite urutite Njai urutaga uturite urutite wira uriku tondu riu ni wega tukimenya ura wira wana kiruta wira ura ndanaruta ndutite wira wa kware ndutite wira wa dry cleaner ngitiga riu ni cie barua cia mugunda guku riu kendi wahuraga mahiga kware ni mbahurite riu gicoka riu thaici ruta wira wa mugunda riu ndutaga wira wa mugunda aria kibarua kionekera kiagaga githibwo gwakwa mugunda ni uthiaga gucimba ni thiaga gucimba none riu kuma tuoka ri tuokire guku ri ta wiki imwe thiru ni mweciragia ni tugucoka uguo na ihenya? Aca mweciragia atia? Twiciragia ni undu uguthii uikare no riu ni tuonete hinya wa Ngai tondu riu turona riu utheri ukionekana. Thank you murari wakwa ha tuikarite thi tukire guku ni tondu ni twambirie project ya gwakira Mr and Mrs Njai na otora mwe ni ati ni matu request ko to makira no ngonika nyumba ka ndoro no makenerere muno maime thiini wa nyumba iria mari na magie na muci wao na ko wahota ukurukira thutha wakwa kwina nyumba irathie na mbere. Nyumba ino yambiriirie umuthi rucini koguo kuma ria yambiriirie nginya hau uguo ni hetikitie gukorwo igikinya koguo ni urona otora tuikaraga tukimwiraga ni ati ithu twenda gwika maundu very simple maundu tukuhota ku achieve within a very short period of time na tukuhota gukorwo tugicenjeria muture twara kungihoteteka. Andu aya maraikara nyumba irari na marakomaga uguo gacuthiriria mweri na burengiura makarairi maraikaraga rungu rwa iria no kuri ora uguo no muretanaga switi switi ndukenaga taro tukire Indo bai ihurite kwa nyumba na riu tukire kwambiriria nyumba iyo na nitumiambiriirie ko niona ha thutha nitubangite nyumba ya rumu ithatu na rumu ya rumu ithatu tukwiraga tumiekaga in a very simple way uguo na tumirugametie twamirugamie tukahota kumihanda na itingi twamihanda na itingi nitugucoka nyumba iyo tumikire mabati twamikira mabati tucoke tumikoroge wege korogwo njega. Andu aya megukorwo magikara maica mega muno hena mundu wiriga guikara nyumba ihana uguo aca demo tuko me mason kuma itura mureragia githungu ne bakerete muno they be very happy nikio tukire guku na riu tukire ni tondu wa kwina andu mangimuona kwina andu monaga andu makaribu atiriri andu aya mararemetwo ni kwiyakira niki ne maroneka mena hinya Monica ungiuga niki kuga atiriri wananyarara mundu ri kijuge ni umwaragia maundu maingi muno matari mega no ni ona ndaigua tondu ndanaigua nginya na matu nie ndiathikagiriria ati ndaugaga atiriri nie kiria Ngai ahandire kana kiria Ngai akinyirie nie nikio ndafuatire koguo na kana ni marie kana mage kwaria nie ndingitindana muthe rugamite na kigana kwa igana ndaiga we warugamite na kigana kwa igana no ugithe atiriri
Ari arebanio nĩ mũrũwe rĩ augire arĩkua igũrũ rĩakwa. Tareke tutaririe atiriri ke twambiririe atiriri ni atia gwathire nigetha uyu ahurwo ni mũriũ nĩ kũrega kũhikania thutha wa gũthiĩ ũrĩu ũyũ rĩ gwathire atia njaita tutaririe harĩa aikaraga rĩ nĩguo oke gũkũ rĩ nĩ twaranĩirie nake akiuga nĩ egũka kuona mũciĩ ũyũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ mũriũ wakwa nĩ gakimarugaga hake ona ndaigana kũria atiriri kũrathiĩ atĩa okire oete banga na kuga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩũka gũkũ na hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ na mũndũ ndio wĩ single ndĩ single mũrakomora ũguo ta mũramba one rĩu rĩ woka gwathire atĩa oka rĩ ũyũ rĩu rĩrĩa okire rĩ nĩguo okire akiuga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũka gũkũ na akiuga githĩ we ndikwĩraga gũkũ gũtingĩ mũndũ ũngĩũka rĩu nĩguo arehire bunjo akiuga nĩ ekũhũra ũyũ na niĩ ngĩmwĩra ũyũ ndekũhũrwo rĩu nĩguo twanyitanire akienda kũmũhũra rĩu ũyũ nĩguo nĩ njĩra yake akĩona gacira ga kũra rĩu rĩrĩa orire rĩ ũyũ akĩũra rĩu nani nĩguo twatigire na mwanake tũkĩgiana rĩu nĩ twathiũrũrũkanirie ũguo ngĩtega ngĩgwa nĩ ũkũhũra aca ndahũrire we no ũkũrũnda amũkinyĩte mbaru nĩ ũkinyire mbaru hau nĩ anginyire tondũ ndagĩcokire gũthiĩ thibitarĩ na ngĩhũrwo mbica na ngĩthiĩ nginya borithi rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũrori wakwa this is true story, this is what's happening thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa icagi-inĩ atĩ ciana rĩu harĩa tũkinyĩte ciana atĩ mwana ta ũyũ no were guoko ithe na mũhũre ũkĩra mwana waku agĩka ũguo Mr. Njai ũndũ ũcio ũngiuga atĩa ũndũ ũcio ndingiuga nĩ mwega tondũ mbere harĩ kĩndũ kĩramũtongoria agacoka agataro nĩ andũ atĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩka atĩ ũkĩhikania na rĩu niĩ nani nĩ kũrora ndorete ngona mbere yakwa rĩ mũciĩ wakwa nĩ kurorora tondũ hatakĩrĩ na mũndũ ndĩratiga atĩ okorwo nĩ ta mũgũnda tondũ ndamũheire ndarĩmaga ndarĩ atĩa rĩu nĩ gũkĩona atĩrĩrĩ mbere yakwa rĩ ngatiga ũ rĩu ngĩkĩona rĩu nĩ kaba rĩu kĩo ndarũaga atĩ rĩu na mũtumia ũyũ njikare nake wehi mũriũ ũcio waku ũrakũhũra rĩ kehũthĩre kiugo kĩu rĩ wĩciragia maũndũ mau arutaga kũ nĩ kũiniciatwo kana nĩ atĩa nĩ kwĩrwĩragwo kwĩna andũ matangĩenda ũhikanio nĩkĩ rĩu ndingĩhota kũmenya nĩkĩ tondũ matingĩkiuma kwao no nĩ mamũhenie na mũgũnda tondũ ndangĩkĩhota gũkĩmenya atĩ rĩu ũrĩa agwĩka mamwĩre hĩ mũndũ ũyũ arahika nĩ ũka kũmũtunya mũgũnda kaũndũ ka mũthemba ũcio ũndũ ũcio mũrũguo mũgĩikanĩria moko nĩ experience ihana atĩa nĩ njũĩ nĩ waigua gĩthũngũ nĩ njũru mũno nĩ ũru biũ tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ mwega mbere ya kũnyonia atĩ niĩ nĩ niĩ baba wao na akoya guoko rĩu ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kwĩgĩrĩrĩra guoko harĩ ithe rĩ ona nĩ aragaya kĩrumi ona ũtamũrumĩte nĩ harĩ Ngai nĩ wacokire kũmwĩta mwaranĩrie kũringana na ũrĩa ahuana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda nginya kũmuita hakuhĩ nake tondũ ndendaga wona nyua bangi nĩ ũguo no nĩ andũ makoretwo makĩmũhe ndeto ya gũtuĩka atĩ gwakwa gũtikagĩa mũtumia na nĩ ũmoĩ no ndũkũmagweta nĩ ũĩ andũ arĩa mamwĩraga ndũkahikanie okay ngũria atĩrĩ Monica mũthenya waku rita rĩa mbere rĩrĩa wokire gũkũ rĩ woka rĩ ũkĩona mbara ĩrĩa yatitikano ũndũ ũcio ndwacenjirie meciria maku niĩ ndiacenjirie tondũ Ngai no wakĩhete ũhoro na akanjĩra nĩ kwagĩrĩire ũguo ndingĩagĩire thĩinĩ wakwa kuga atĩ onokorwo nĩ ndaiguaga ũritũ rĩ niĩ ndingĩagĩire na ihinda rĩa kuga atĩ nĩ ndatua itua rĩa kũmũtiganĩria onokorwo mwana wake acoka akua nĩ kwarehire kĩũndũ kĩarĩ kĩnene mũno rĩu o hĩndĩ ũyũ ahũragwo mambata rũgongo borithi rĩ gwatuĩkire handũ rĩu ha gũcira ũhoro wa ũyũ ũkũgeraga ũyũ ngero rĩ gwatuĩkire megũcira wa mwana atĩ mwana nĩ ararekererio na ũgĩtuĩka mũtumia ũngĩ wĩna haha nĩwe ũmũrehagĩra irio na niĩ hĩndĩ ĩyo ndoka ngaruga gũkũ na ngaruga rũgongo ũguo niĩ ndingĩagĩria na ihinda rĩa kũnyarara ũyũ kana kũmũtiganĩria ona ngereire macio mothe nĩ ndomagĩrĩria tu nĩ tondũ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ Ngai wega mathĩna nĩ makinyaga mũico nĩ tondũ matirĩ mĩri ũguo rĩ nĩ tondũ nĩ Ngai woigĩte rĩ ndingĩagĩire na gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũcoka na thutha ndĩricũkwo ndege
Guhikira muthuri uri. Koguo ona gatemanwo we nikura worire. Wathire naku? Ni ndathire kwa mutumia uria mwiri wakwa. Uyu wa Ngugi. Agikugitira? Niĩ ngĩingĩra nyũmba mwanake ũcio okire nginya kũu. Oka nginya kũu. Ekuga atia? Augire ha mutumia ũcio woka gũkũ ngũmũtinangia thirũ. Niwe ndĩrenda araumĩra thaa 10. Ũrĩa nake akĩmwĩra ĩhĩ mutumia ũcio nĩ ũrĩkũ ũroria ndarĩ gũkũ. Akĩmwĩra ĩhĩ oka gũkũ to ndakĩrĩire haha. Oka gũkũ akĩmwĩra aca ndanoka gũkũ. Nĩguo augire ũcio harĩa ngũmũnyitĩra ngũmũtinangia thire. Makĩrĩ rĩu nĩguo nake acokire agĩũka. Akanyitĩrĩire mbaru akĩnjĩra na ndĩmũhutie mbaru. Ndahota nginya gũthiĩ. Rĩu nĩguo na warĩa mokire harĩa rũgiri-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩ baba wao magĩũka hau rũgiri-inĩ. Rĩu nĩguo moririo nĩ mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ wana haha rũgongo. Mwanake akĩũrio rĩu we kĩrĩa kĩratũma ũgiane na baba wanyu rĩ ũkamũgiria ahikanie rĩ gĩtũmi nĩkĩ? Ona kĩrĩkanĩro nĩkĩmwĩtĩkĩrĩtie tondũ mũtumia wake nĩ gũkua akuire. Ningĩ Njai ti mũkũrũ. Kĩrĩa kĩngĩgiria akorwo akĩhikania rĩ nĩkĩ? Amwĩrire ona kĩrĩa ona kũmũinũkia rĩ no kũmũinũkia no orage ona ithe. No amũnine hau nĩguo ugĩire. Haya agĩkĩrwo rĩu nawe rĩ ũmenye ũkĩrĩ na kĩrumi already nĩ wambĩte kũgaya kĩrumi o hĩndĩ ĩrĩa ũmũrekanirie. Tondũ nĩ ũhũrire baba wanyu. O rĩrĩa ũmũrekanirie thĩ wa mũhũra. Rĩu nĩguo oigire rĩu rĩ atĩ rĩu ũguo atunyagwo banga tondũ gũkũ nĩ kwarĩ na thakame. Akiuga akiuga thakame ĩno ĩraitĩka rĩ no ũkamĩrĩha. Ĩno thakame no ũkamĩrĩha. Mũthuri ũyũ nĩ ekũrũgama nawe? Mũthuri ũyũ no arũgama. He andũ kuga ateigire atĩa? Ateigire atĩa? Atĩ anga agakua kĩ? Muthuri ũyũ haha augire atĩrĩrĩ ũyũ rĩ orio nĩkĩ kĩratũma agirie Njai ahikanie rĩ augire atĩrĩrĩ onake ingĩkĩmwambatia. Agĩcoka akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ ekũhikia ũrĩa mekwenda no ti ũrĩa we ekwenda. Rĩu mwanake ũyũ arenda ethere ithe mũtumia. Rĩu ahũthagĩra na sister ciake rĩu hau ũrĩa mekwenda tondũ nĩ mangorete rũgongo. Makanjĩra gũkũ nĩ Kanyanga. Mena ũ? Mena sister ciake. Sister cia airĩtu aya. Warĩ wa nyina na mwanake. Nĩ mangorete rũgongo. Makĩnjĩra gũkũ nĩ Kanyanga. Ndikanakinye gũkũ ndigane na baba wao biũ. Baba wao egũikara ũguo. Ũguo nĩguo matigire makĩnjĩra mwanake ũcio agĩtiga njĩra ngũgũtinangia ta nyeni ũthi. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩranyitanĩrwo nĩ andũ gwakania mwaki. Nake ũyũ nake omanĩte nawe kĩrĩu. Oigire ndandĩticahani tondũ ngĩthiĩ kuoya ngũha nĩ ndamũrire rĩu rĩ hau hakinya rĩ gũgũthiĩ atĩa. Nake ũyũ akĩhiũkĩrwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai to ũrenda kuga atĩa ũrohĩtia hanini ũguo kũnjĩra tu hanini ũguo atĩ nĩ ũkũndiga. Ngĩmwĩra niĩ ti ũguo ngũmanicaga. Koguo nake arakwenderia guoya ũrohĩtia hanini ũguo ũge nĩ ũkũndiga kiuga ngĩka atĩa. Twĩna kũrĩa rũgongo rĩ nĩaugĩte maita mangĩkinya 7 niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũtiga we no akeũraga. Ũyũ nĩ ũngĩeyũragire Njai? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩagĩtĩra thaa ici. Ciana ciakwa nĩ igũtigwo ũguo. Waiguĩte waga kũhikania rĩ ũkwĩyũraga? Rĩu auga ũrotica hanini ũguo ũnjĩre nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũndiga. Ngĩmwĩra naniĩ rĩ ngĩmũcokia raini. Ngĩmwĩra naniĩ ti ũguo ngũmanicaga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ gwakinya ũũ ĩ tũgwĩka atĩa? Rĩu tũngĩhonia atĩa? Rĩu akĩhorera gĩtigana na meciria macio arĩ namo. Ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka ũguo ĩ we wa mbere eterere niĩ ndikwamba gũka gũkũ. Yes andũ nĩ marĩonaga ndiũkĩte gũkũ no ndĩoku gũkũ. Niĩ wa mbere ũrĩa Ngai anjĩrire niĩ ndingĩricũkwo na ndingĩgũtiga na wikare ũyũ ũguo. Kĩndũ gĩothe kĩanandĩkwo nĩ Jehova Ngai na gĩkahũrwo mũhũri gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩahotire kũbuta mũhũri ũrĩkũ mũhũri ũcio. Ũguo wikare ũyũ atĩrĩrĩ niĩ ndingĩgũtiga na gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiga tondũ nĩ Ngai niĩ wanjathire. Wikare na mũthee. Niĩ nĩ Ngai wanjathire. Ũguo rĩ angĩkorwo nĩ Ngai woigire rĩ ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũtigane atĩ nĩ tondũ wa mathe nĩ tondũ wa mathĩna. Mũthenya wa mũthenya Ngai no agoka mũikaranie na nĩ ũgakinyia ndagĩka na ithaa rĩa kinya na ndagĩka gũtirĩ mũndũ ũkahota gũtweherania. Rĩu koguo ona haro ĩyo yoka mwĩrori wakwa nĩ wega tũkaragia maũndũ maya nĩ tondũ maita maingĩ rĩ ciana nĩ cingagĩrĩra ithe matirenda ahikanie na most of the time maiga rĩngĩ ndekwenda ahikanie tondũ wa mũgũnda kana rĩngĩ matikwenda atĩ marenda mahiki ũrĩa kwenda. Wacokire kũhika rĩ
ona bare we thiete karura uguo neka ingiha rugongo ndaninire mwaka mugima mukionana na Njai onjiragwo njuke riu we niwe wokaga rugongo handu ha njuke guku ni egukoma kuu ni akomaga kuu akomaga na kuu ndakoragwo niĩ ngĩmwĩra gũtenderia niĩ ngweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye angĩkorwo Ngai nĩathanĩte na akoiga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte rĩ ihinda onarĩo rĩ he bata gweterera nginya rĩkinyanĩre tondũ ona rĩakinyanĩra rĩ mbara ndũgacoka gũciona rĩngĩ ũguo tweterere Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ wake akuire nĩguo ndahotire gũka ũguo njũkĩte kũmũteithĩrĩria nĩraiguĩte ngoro ta ĩngĩmweherera nĩ kũrigwo ngũka atĩa na nĩguo ndonire kwĩna mbara rĩu nĩguo ndonire yani ngĩciria yani ũrĩa mũndũ acokagia meciria thutha nĩ ndagĩte na ngoro ya kũmũrekereria gĩcoka ngĩigua ca ti wega na tondũ Ngai eho rĩ na Ngai nĩ arĩ hinya na ũhoti rĩ reke tu ndĩyũmbĩrĩrie niĩ ndikũmaka nĩ ũrĩa andũ mekũnyona andũ a itũra kana kũu makĩnjũkagĩrĩra niĩ ndikũmaka no ngũthiĩ no ngũmũteithia rĩu mwarĩ ona nĩokire no andoraga ũru arĩ na ũru mũingĩ biũ no macio ndionire no ndomĩrĩirie wende gũtuĩka Travis bride nĩ waigua ũguo Travis kĩ bride yes na tũgĩtobora mwana agĩkinya nginya gũthikwo rĩu ona ingĩ magĩũkaga tondũ nginya ona mwana ũcio ndarĩ sawa kenjuge ndarĩ sawa arĩ kĩrimũ mĩaka yake ĩgĩkinya ya gũkĩehera nĩwona gwatuĩkire atĩ nĩ ithuĩ twamũhe poison ithuĩ twamũraga mwĩna Njai mwanake nĩguo araugire mũthenya ũcio augaga gũtirĩ gwakwa gũkũ no ngakorirwo atetagwo Wanu hĩndĩ ĩyo nĩguo aigaga gũtirĩ gwakwa no ũmũthĩ nĩ kũrakwo thaa ici thĩ gũtirakwo rĩu ndagĩtagwo ũguo ndetwo Kamau kuuma ũmũthĩ nĩ twamũcenjia rĩtwa rĩu arĩtagwo Kamau tondũ aigire atĩ kũngĩkorwo gũtigakwo gũtirĩ hĩndĩ gũkarũgama kĩndũ gũkũ gwakwo atayaricĩrwo kaburi yake tondũ arĩrũaga ũtukũ na mũthenya gũtirĩ hĩndĩ akaga kũrũa ũguo kaburi ĩtayaricwo na agĩcoka akiuga rĩu onanirie ciana akiuga kairĩtu gaka gũcenjagia nguo niĩ ndĩ mũndũ wa gũikarania na rika rĩrĩ ũguo ndĩragaire rĩu ũguo airigĩte nyũmba ũguo ndĩragaire mũgũka ume nginya kũu wikũrũke nginya kĩanda rĩu agĩkiuga gũtikĩrĩ hĩndĩ gũgakwo nĩagaĩrwo mũgũnda ngĩciria ndĩmũrie ũrĩa mũndũ athiaga kumũka na ngĩcoka ngĩhingwo kanua ũrĩa mũndũ athiaga kũmũria na tondũ wĩ mũgaĩre rĩ ona icembe nĩ ũrĩ waikia niĩ ngĩigua ca ndikũmũria tondũ mũndũ wa bunjo tondũ ainainaga nginya magũrũ akĩaria nĩ tondũ wa ũru ũrĩa akĩrĩ naguo rĩu rĩ nĩ ũgũcoka rĩu ũikare gũkũ hĩndĩ gwakuo ndwacokire ũgĩthiĩ aca ndiambatire kwambata kũrĩa ndambatire rũgongo ndathire kũgĩra indo ndiacokire gũcoka kũu rĩngĩ ũgĩikara gũkũ no ũyũ nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gĩake ndendaga ona ngoro na nĩugaga ngĩti yarĩho ya kũingĩria indo kana gũka gũkũ no ya kuma gũthiĩ rĩu rĩ airĩtu nĩmetĩka airĩtu aku nĩ wari na ciana ciaku kamera we nĩwe mũtumia ũrenda Mr. Njai magakiuga gũtingĩhoteka ona rĩu matirĩ metĩkĩra rĩu nĩ ũmwe nĩwe wĩtĩkĩrĩte tondũ nĩngĩkoragwo na kahĩĩ gake ona ũyũ nĩwe maikaraga nako nĩ tũgũkathomagĩra gũbeani nake agakorwo na kũu we akoragwo kũ akoragwo Mũkũyũ nĩkĩ ekaga Mũkũyũ arutaga kĩbarũa kana wĩra ũrĩa angĩkĩona wa nyũmba akaruta okay rĩu no nĩmũkĩaragia we nĩmwaragi nake wa maitha tũtirĩ thĩna nake mũtikona thĩna nake mũndũ tũtaragia nĩ ũcio ũngĩ na aigire ndekwenda ũhoro waku wa maitha ũcio ũngĩ ũcio ũroiga mũthoni nĩwe wĩ bunjo mena ũyũ nĩ kĩrathi kĩmwe na mwanake nĩo marabanga ũrĩa ũgwĩka atĩ wow this is so sad but nĩguo gũthiaga na mbere no rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we Mr. Njai wendi wa ngoro yaku nĩ ũrĩkũ wendi wa ngoro yakwa nĩ mũtumia waikare gũkũ na indo iganĩire atĩ ona ũmwe witũ angĩehera rĩ ndagathiĩ atĩ akiugaga atĩ ndatiga ciana ciakwa na thĩna aca akorwo arĩ mũciĩ gwake ũyũ nĩ mũtumia waku nĩ wakwa tondũ tiri ndoigire atĩ ũcio ũngĩ athiĩ nĩ Ngai wonire kũrĩa kwagĩrĩire na nowe wandeheire ũrĩkũ nowe wandeheire ũyũ ũhotete ta gũikara na nditiko icio ciothe kwĩna nditiko ũguo kwĩna andũ maragia mĩario na tia bamĩrĩ makaigua matingĩkwenda gũkũ nĩ ũmoĩ mekuga atĩa moigaga ndiagĩrĩire
ndwagirire niki tondu umwe nendaga guka guku hena mutumia wi haha neighbor endaga gwika atia ni akoretwo akienda uyu njuge ni uria andu makoragwo makiaraniria makianjaniriria ati me ndugu mukurinu no ni ati ikai nawe taboti jaire kai wendaga wa kurinu oro nawe ngoro yakwa ni yakoretwo iririirie ora ri kuokire badi tuhe horo riu mutumia ucio ni akoragwo na ruo muno nani tondu na hota kungora handu haria atumia andu ni metanaga ringi ona ko ni ta iruga ri handu ringi ndetwo ukona mutumia ucio ni akinyama andora uru muno riu ri ni akiaragia miario mingi ukaigwa ringi ni aria na njinu no ni nditindanagira tu na ndi ndamucokeria no ni kwendendaga u ni kwendendaga Njai ni amwendaga ni amwendaga Njai katwire tondu ya makoretwo me ndugu tene koguo Njai mwari ndugu nake okay makoretwo me ndugu ni uria manjanagiriria yani ni tondu mutumia ni ahuruka uguo maturite me ndugu nau no cio riu ri ndakoretwo agiuka tondu nona ena gwake uguo ni takuatiri ni ndugu ya kiurini atiriri marendera no uyu gwake uria mutumia ni ena muthuri muoyo thaici muoyo na ni mukurinu muoyo Njai kigatuma wicirie horo ucio we ni Njai kigatumite wicirie mutumia wende kana wakwendaga niwe wanyendaga uyu maundu mariekanithio ri mari maritu ni atia gwathita tuhiho we no uratuhe horo ria wama mari maritu uyu gwathite atia uyu uguo gutiari niki gwatia gwathiite wathiaga uguo ukagwa niki ni ucio agathie kwa kaya kithite kwa maundu ni ihoya ria rutire wira tondu nie ndi kuria ni nda komire uria mundu arotaga na okite atengerete uria ngiona okite atengerete agiuka njaku agikinya akinjira atiriri uguo murenda twakoretwo riu twoyana no riu ni hindi riu twatua gubanga riu gukinyanira ni gwakinyanira agiuka riria okire anjirire atiri riu kionekini akinjira atiriri uguo murenda gukinyaniria na Njai ri gutire hindi gugakinya na ningi mwira toria Ngai aturaga muoyo ongoro wiciritie gutigakinyanira ni kurakinyanira na no nginya gugakinyanira ni ndiurotekaga no ria njui Ngai atuite ona ungigeria kurenga ndungihota riu ri agithia kimuthondekithia kiga giake gitikarute wira no muthi uyu nie twahoya atiri tuhe horo tuthie kahora tondu wetikira gutuherwa na wetikira kuhinguka ri na Ngai ni akuhingukire mwako nigetha Ngai akurathime ikorwo ino ni nyumba irugamite haha ri agibanga ni atia gwathi ni gubanga bangire ekiri uyu atia uyu ni mwiri wake akakurugamia ni guthie twathie tukwa andu ago athie ni murogi ona mukurinu athie akahora ndakanathi na mundu ungi uguo niguo kwari ne haha ko ndirahenania Njai horo ucio ni wama ani imenya tondu ni horo wa mwiri ni atuhe horo we Njai tia gutuhitha horo we waria ma tondu ni ciuria ndakinya ndamuririe ngimuria atiriri urenda kuthira na tondu mwari na mutumia ucio ri na hujira gutiri ungitiga ucio mwari nake wakuire no ucio niwe mwacokire kweyana ri urenda kunjira uhoraga niki akinjira we ndoi kimwira uria mabikitwo we ke ngurie kiuria nikio riu ri agithie ni kwa mundu mugwathirirwo kana nitaguo nitaguo na titaguo uguo niguo kuri tondu ni amenyerete gwikagira andu magongona ma andu mogu riu ri uyu athirirwo riu we wahika guti undu wathia na mbere gutiri undu wathia na mbere no after kuhoya ri Ngai ni arigire kiama na agicoka sawa weraga mwathani atia nie nderaga mwathani weka nguvu sorry wacha isimame Bawa ya tawa gugethi kwi mwathani wire atia
wamwĩraga atĩa? Niĩ ndahoya na kuga atĩrĩrĩ, ndĩrataũkwo ũguo nĩ kuga atĩ niĩ ndahoya na kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, angĩkorwo Ngai hena kĩndũ aharũkanire nakĩo gĩtagĩrĩire, kana mũgambo kana igongona o rĩothe aharũkanirio narĩo rĩtagĩrĩire rĩtũmĩte akorwo ahana ũũ, Jehova Ngai nĩ kaba ũngĩmwehereria. Wĩna hinya wa kũrĩtuanga na kũrĩmemenda na kũrĩnina, na ũcoke ũtũme mwĩrĩ ũcio ũcoke ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ, na nĩguo gwathire. Mũthenya ũmwe gũgĩũkĩra kinya ũmũthĩ ũyũ, mũthenya ũmwe wokire ta mũthenya ũrĩa ũngĩ. Mũrie haha kana rĩu nĩ ahoraga. Ndahoraga. Ngai wĩ sawa? Rĩu nĩ arutaga wĩra mũtheru. Mũtheru. Nĩ itinga ndũngiuma mothe Njai. Ndĩkimo magego na nyumo ira. Ya kau atĩ kari ndangiuma magego na ibo wĩra. Rĩu rĩ nĩ ũgerire maingĩ mũtumia ũyũ? Mũno nginya ngakinya handũ ngaigua ta ingĩkua ngoro, no ngera Ngai ndũkanetĩkĩre. Ndũkanetĩkĩre tu, ona ndaigua nĩ ndahĩngĩka tondũ rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo kona rĩngĩ nĩ aharũkirwo, nĩ ekire ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngai nĩ ekire ũrĩa gũtagĩrĩire, no nĩ tondũ wa harĩa Ngai ekĩrire andĩkire na akĩhũra mũhũri-rĩ, ũndũ ũcio ngĩwĩciria ngĩenda kũrikĩra nĩgetha rĩu njuĩke nĩ ngũrakara, ũhoro ũcio ũgateanĩrio ũgabutĩka na ũgathira, tũgacoka sawa. Ngai nĩ arĩ bunjo ũyũ wakwaria nĩ aragia ũru. Aharũkwo nĩkĩ? Aharũkwo nĩ roho mũũru. Ngai nĩkĩ gĩthiaga na mbere tondũ wĩ haha? Nĩ gwĩkora wĩkora rĩmwe nĩ waria ũru ũtekũmenya? Itekwenda. Ũguo no wende tũkũhoere? Roho ũcio mume nĩekũhoerwo, kwenda ahoerwo nĩ mũndũ amũikarĩire mũtwe. Rĩu tondũ Ngai nĩaratũmanire mahoya marĩa tũirio hoete rĩ macoke. Njai ndĩenda wambe woe mweke ũyũ, mũtumia waku Monica nĩ ũkoretwo ũkĩmwĩra ciugo njũru, ta mũhoe mũrekera ũmũrorete. Ndakũhoya mũrekera. Aca yenda ũthiĩ kahora ũmwĩre rĩu niĩ ndĩ Njai, kuma ũmũthĩ ndigũcoka ũmwĩre ũguo, no mwĩte ũrĩa ũmwĩtaga. Kuma ũmũthĩ ndĩ Switi, reke tũtũrie kiugo kĩu gĩa Switi, tũtikanae gũgacoka rĩngĩ gũkĩhĩtania kana ũrĩa ndanakwĩra ũtuĩka ũthire wa ũmũthĩ. Rĩu nahoya mũrekera, ndũmwĩre angĩkorwo he ũndũ ũhĩtĩtie ũkĩndekere. Haya nĩ ndakĩhoya ũrĩa angĩkorwo kwĩ ũndũ ũkoragwo ũhĩtĩtie no ũkĩndekere. Ngũrekeire nĩ tondũ wa Mwathani, na niĩ harĩa ndanakũhĩtĩria ndahoya ũndekere. Wamũrekera? Ndamũrekera. Rĩu no mũthiĩ honeymoon ũmũthĩ. Mungu pea huyu mzee kazi, mupe nguvu. No njende kũigua ũrĩa wĩiguoka. Njai kuma rĩrĩa mũtumia okire mũtũrĩre-inĩ waku nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie? Mbere nĩ gũcenjia kũnene tondũ ta rĩu okorwo nĩ ũgĩgĩthiĩ handũ rĩ, nĩ ũgĩthiĩ no ũkiumagara ũgĩthiĩ mũgũnda nĩ ũgĩkora nĩ ũkĩrugĩirwo gacai, nĩ ũgĩkora nĩ wĩkĩire nyũmba nĩ hate ĩgakĩonekana ĩ mũndũ, ona rĩngĩ hangĩgĩkorwo hena mũndũ ũgũbataraga oke nĩ akora mũndũ nĩ ũkũhe wendo biũ, ona mũkũrinũ, ona arĩ mũkũrinũ, tondũ rani ona ndionaga tarĩ ũkũrinũ, nyonaga tarĩ ũgĩtambaya ũhete tondũ wendo wakĩrĩ oro naguo. Thank you, ndikwenda gũtindĩrĩra ho. Rĩu rĩ rĩu kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkuonetie rũkũngũ mũno. No rĩu maũndũ nĩona magĩthiĩ makĩhoreraga. Kũhorera nĩ tondũ Ngai ena hinya na Ngai gũtirĩ hĩndĩ ahotekaga. Nĩ kiugo njũĩ biũ biũ. Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene ndahotekaga. Koguo nĩ ndĩraikaraga ndĩna ũmĩrĩru ngauga ona kwaritũha ona ndona marĩkũ, angĩkorwo Jehova Ngai nĩwe wonire nĩ njagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Ngai ndakanandekererie ori na nĩma
Ngai ndandiganagia. Ngai nĩ akoretwo arũgamĩte nawe. Ngai nĩ arũgamĩte na niĩ kũigana. Tondũ ti kwĩgitĩra gwakwa kana hinya wakwa oina kana gũthera kana gũthinga, aca. No tha cia Jehova Ngai. Tondũ gũkorwo na tũgĩikara kanyũmba kau karagũire ũguo tũraikaraga, mũrango ndũrahingĩkaga, ũratũraga ũhingagwo na banga ũguo atĩ nĩgetha ũhingĩke. Ũguo ti hinya witũ ũtũmĩte tũkorwo twĩho, nĩ Jehova Ngai ũratũgitagĩra. Ona kũgerwo ngero ta rĩu kũu to nginya twanakerwo nĩ tũgũkĩgerwo ngero, tũgũtinangio tũgĩthire hamwe na ciana. Ti ithuĩ kwĩgitĩra, no nĩ Jehova Ngai. Ũguo nĩ nyonete Jehova. Nĩ ma nĩ ũkĩgeria maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩenda ndenda mĩgambo ĩno ndenda tondũ nĩ aria Njai-rĩ, ũngĩenda kwĩra ciana ciaku atĩa ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ? Ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ no nyendire kũmera magĩrĩire kũmuona ta nyina, tondũ nĩwe wĩho ndagĩka-inĩ ĩno, na no magĩrĩire kũmũhoya ũrekeri kuma marĩa mothe maneka kana manaria. Okay, haha-rĩ hena mũirĩtu waku ĩgĩtagwo atĩa ũcio ũkorwo na thĩna? Mũthoni ũngĩmwĩra atĩa tamwarĩrie harĩa, tamwĩre we mũthoni, tamwĩte na rĩtwa rĩaku? Mũthoni we nĩ ndakwĩra tondũ we ũkĩrĩ na gwaku-rĩ, kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrehera kana ũkĩona gũkũ kwĩna mũtumia ũrĩa ndĩ nake atĩ ena ũru-rĩ, no ndigwo nĩ kĩ na no ngũkanie ũtigane na ũhoro wa gũkũ gũikara gwaku. Wamwĩra atige na maica maku? Aikare gwake? Aikare gwake. Wano nake ũkũmwĩra atĩa? Wano nake nĩ kũmwĩra rĩu ũcio na ndakanakũhĩrĩrie nginya kahũi gakwa. Ndũngĩamũruma. Kĩgiĩ ũrĩa ngoro yake ĩkwenda. Ũguo nĩguo kũrĩ tondũ angĩgĩkorwo niĩ nĩ ekũndebania thiri, ekũndebania thĩ ndĩ kana ndĩkĩrĩ mwana wake. No ndũngĩhota kũmũrekera? Ndingĩhota kũmũrekera niĩ. With the time nĩ gũthiĩ akĩhe ngoro yake yahona-rĩ, nĩ gũthiĩ akĩhonaga kana atĩa Kahari, egũthiĩ akĩhonaga na nĩ arĩmũrekera ihinda rĩakinya. Hena mũirĩtu ũngĩ ũcio ũngĩtagwo atĩa? Wamaitha ũkũmwĩra atĩa? Ũcio nga nĩ ga favorite gaku? Wamaitha ũkĩmũrathime. Wamaitha nĩ ndamũrathima ona korwo nĩ one wĩra na one mũthuri one nyũmba yake, ũcio nĩ ũcio ndena handũ, ũcio ngoro-inĩ yakwa nĩ theru harĩ we nani. Ndamũrathima na bamĩrĩ yake na ciana ciao. Ũngĩmwĩra ũkuga atĩa we nĩgetha ngũhe kanya? Ũhoro wa maitha. Yani mũtumia ũyũ ngoro yaku nĩ atĩ ona agwĩkĩte ũguo ndũrenda arumwo nĩ ithe? Ndingĩenda tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ onaga. Ndingĩenda, yani mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai nĩ aiguaga kĩeha hĩndĩ ĩrĩa hegũkinya ũhoro ta ũcio wa kũrumana, tondũ kĩrĩa magĩbuataga mũndũ ti kĩndũ kĩega. Nĩma ndoka gũkũ nĩ ndaheirwo ũhoro wa ciana icio kũringana na ũrĩa maingagĩrĩrwo na ngĩrwo nĩ Ngai ti kwenda kwao. Niĩ ndĩraikaraga ngĩhoyagĩra ciana icio nĩgetha tu Ngai amagarũre. Ona wanu ndanamũhoera mũno agarũrũke, tigane na bangi na tigane na ũhoro wa gũthikĩrĩria ũhoro wa ndeto cia andũ. Ũguo no ngoragwo njetereire Jehova Ngai mũthenya wa mĩthenya no akamagarũra matuĩke ũrĩa magĩrĩire. Rĩu tondũ wĩra ũcio nĩguo Ngai akũhete to mũikara mũkĩhoyaga na Njai nake ahote kũmarekera. Tondũ nĩma mũciari ekũrakara rĩu mũciari arakara nĩ arakara. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũguo tũkinyĩte haha. Ĩno nĩ kapu ĩrĩa tarekire na ũhiki mũthenya ũngĩ, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩmahingũrĩra mĩrango. Nĩ magerie maũndũ maingĩ mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno, andũ a itũũra nĩ maingagĩrĩra mĩciĩ ene na makaheo ndeto. No ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ Ngai ekũmatũmanĩra nĩ amatũmanĩire na amatũmanĩire okĩte nĩgetha amarathime, nĩgetha Ngai amatware kũndũ kũmwe kũnene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ ma kũgegania. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre wanyu? Nĩ gũcenjia kũnene mũno, tondũ nginya kũnyararĩka kũrarĩ kũnene mũno na kũhũthio ũguo gũkinyanĩire kwĩna riri. Already riri nĩ wambĩrĩria kuonekana tondũ ndĩratũraga njĩraga Ngai mũthenya ũrĩa ũkangarũrĩra mũtũrĩre Jehova, gĩkombe kĩrĩa twananyithĩrio kĩruo na thani twanarĩithĩrio ĩna mathĩna Jehova, mũthenya wa mĩthenya nĩ njũĩ no ũgakinya kũmĩgarũra ĩtuĩke gĩkeno na ĩtuĩke thayũ mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ngagũcokeria Ngai nĩ ĩkĩte ũguo rĩu? Nĩ akinyanĩire.
ngakĩigua gũcokia ngatho nĩ tondũ ti kwagĩrĩra gwakwa aca kana gũthinga gwitũ aca no tha cia Jehova. Rĩu nĩkĩ kĩratũma we nĩ ũrahota kwenda ciana itarakwenda atĩ no ũramendwo na magũthũire? Tondũ ndingĩhota kũmena tondũ tiguo nyũmbĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ njũĩ Ngai kũna, ndingĩhota ona ingĩgeria ndingĩhota. Ona wano nĩ ũmũrekeire ta mwĩre ũndũ harĩa? Niĩ wanona okorwo nĩ ũngereirie macio mothe onokorwo ndũnyendaga, niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ngwendete ta mwana wakwa na gũtirĩ hĩndĩ ngagũthũra. Na niĩ ingiuga Ngai nĩ kaba tu Ngai angĩringwo nĩ tha akũgarũre tu akũhingũre maitho ũhote kuona mũciari waku tarĩ mũciari waku, ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha ũkorwo wĩna kĩrathimo mũhuro wa riũa. Ũcio ũngĩtagwo atĩa? Etagwo Mũthoni. Mũthoni ũngĩmwĩra atĩa? Mũthoni nawe ndakwĩra ũũ wega, niĩ ndĩ mami wanyu, niĩ ndĩ ta mamu wanyu mũnini, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũnyiha na nĩ wega gwathĩka. Kũnyiha gwĩ kĩrathimo, ũguo ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, onokorwo wananyona ta itarĩ mamu wanyu rĩ, onokorwo mwana oiga gũkũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkinya rĩ, na nĩ mwahe warning rĩ, niĩ nĩ ngũrekeire nĩ macio mothe, onokorwo wananyona ũkanyarara kana ũkahũthia, uga ndĩna rũru rwa ciana na ndingĩũka kwanyu, niĩ nĩ ngũrekeire thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa macio mothe ũnjĩkĩte. Ũguo ingiuga Ngai nĩ kaba ngĩcenjia ngoro yaku, tondũ Ngai nĩ andĩkire na akiuga ũguo nĩguo kũrĩ na akĩona nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo tondũ nĩ gũkinyĩte rĩ, nĩ kaba tu kũhoya mũhera nĩgetha Jehova nake atuĩke wa gũkũiguĩrĩra tha, mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Na akĩire kĩrathimo kũrĩ ithe. Ameni, ameni. Wa maitho wĩna thĩna nake? Wa maitho ndirĩ na thĩna nake. Ndũkĩmũrathima. Wa maitho nawe harĩ ũrĩ ningĩenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhe gĩtĩo ta mũciari. Wa maitho nĩwe ũnjĩtaga mami thĩinĩ wa nyũmba ĩno, acio angĩ manjĩtaga we, no we ndũrĩ wa ndengũra, ũnjĩtaga mami. Mwana waku wamonire anjĩtage tũcũ ta mamu wanyu mũgũciari. Ũguo nĩ ingiuga Ngai atũre arathimĩte rũciaro rwaku na nyũmba yaku ĩtũre ĩrĩ na gũtherema. Ũguo Ngai ndakanage gwaku, ndũkanae kũrĩa thĩna mũthenya ona ũmwe. Jehova Ngai atũre akũririkanĩte mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩma mũndũ ũrĩa mwega no kũrathimwo arathimagwo, maramwĩtĩria irathimo. Wano na inyuĩ no ngũmũrie rĩu ũrahũra baba wanyu nĩkĩ? Ũcio ũngĩtagwo Mũcoo? Mũcoo ũragiria baba wanyu ahikanie. Rĩu wagĩa na kĩrumi nĩ tondũ wa kũhũra baba wanyu. Kaĩ we kũu ũhikĩte rĩ, kaĩ ũtangĩona thĩna? Nĩ kwenda kũmũ request na njĩra ya gĩtĩo kĩnene. Ũkai kwĩ baba wanyu rĩu arĩ muoyo, mũhoe mũrekera amũrathime mũgĩe na generation. Kĩrathimo nĩ kĩa bata gũkĩra indo. Kĩrathimo nĩ kĩa bata gũkĩra indo. Tarĩu thaa ici rĩ, ona kwa mũraiga mũgũnda atĩ nĩguo mekũrũĩra, mũgũnda ũyũ mũteithĩtie na kĩ? Ndĩ mũtiaremetwo nĩ gwaka mwĩ naguo. So angĩkorwo ndũmũteithĩtie ũkũmũteithia kĩ? Nĩguo mwĩhoya na njĩra ya gĩtĩo. Arĩkorwo Ngai amũingĩra ngoro-inĩ cianyu na wandĩra mũikaraga thĩ mũkoretwo mũkĩinitiate family ĩno, nĩ njũĩ nĩ mũkuona video ĩno, please tiganai na mũtũrĩre wa Njai na Monica wake. Nĩ rũhuho mũratega aya mũtingĩmatigithũkania, manyitĩte ta waningi na waithiũrũra. Rĩu nĩ mwĩtĩkĩre kana mũikare. Aya matiĩtigana, na nĩkĩo Ngai okĩte aramatũmanĩra, na nĩ njũĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you. Rĩu nĩ twarĩkĩrĩria. Mr. Njai waigire ndarĩ athiĩ kũ? Kuma rĩrĩa Mr. Njai mũtumia ũyũ okire gũkũ, ũyũ Njai ndarĩ, ũraigire ũregete gũthiĩ kwa Monica nĩkĩ? Nĩ kwaga hinya, nĩ nyendaga, no hinya nĩguo ndakĩona. No wende athiĩ kwanyu? Mũrori wakwa nĩ njũĩ andũ arĩa maratũrĩra, nĩ njũĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno, andũ a bata mũno na andũ marĩ tha. Nĩkĩĩ tũ sponsor mũthuri ũyũ, tũthiĩ kũu tũmũtũme athiĩ kũrĩ aciari ake, na mangĩhota gũthiĩ mamuone, matirĩ mamuona na maitho, ndarĩ athiĩ. Monica nowe ũĩke ũrĩa nĩ wamũhikirie, acio angĩ matiũĩ. Mangĩthiĩ kũu ũguo mamuone na mageithie na maranĩrie hamwe nake, ũcio no ũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno. Ithe hau ti hega kahari? Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo no tũmasupport, tũtigire tũgĩka ma project maya mothe nĩ twamũsupport. Ũhoro ũcio tũgĩkorwo wĩ mwega na Ngai no agĩtũme maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Koguo na mũgĩka ũhiki aciari matiũĩ, no mũti ũhiki mwĩkire nĩ mahoya. Ti ũhiki nĩ igongona rĩa rĩrĩ kũnyitithanio, toguo tũrekire rĩu gĩaku. Koguo nani akorwo arĩ igongona
Ndĩrarĩ igongona ko ndũnamenya. Nĩ rĩa wana kana nĩ rĩega? Aca tiri ũru. No wonwo tarĩ wana ũkĩonwo nĩ maitho ma mũndũ. Lakini kwa Mungu iliandikika. Iliandikika. Monica ameolewa na Jai. Angiuma magego na hote aremwe marĩa mangĩ. Aya, thank you. Mũrori wakwa toguro na behind the scene nĩ nyũmba tũraka na Kari nĩ John nĩegũkuonia tũraka nyũmba ya 3 bedroom matũrie mekwenda gwaka no tũkũmakĩra nyũmba ya mabati tũmĩkoroge tũmĩone mabati o tũra tũkorwo tũgĩka project iria ingĩ twĩka project iria ingĩ ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Nyũmba ĩrĩa Mr. Jai na mũtumia wake maraikara itanda iria menacio nĩ kwenja arĩa menjire itingĩ magakĩria mĩaro makaigĩrĩra ikondoro iria hatarĩ. Angĩkorwo wĩ hau ũguo Ngai no akũrathime ũtũhe gĩtanda, angĩkorwo Ngai no akũrathime ũtũhe gĩtĩ, angĩkorwo Ngai no akũrathime ũtũhe gĩkondoro, angĩkorwo Ngai no akũrathime ũtũhe indo iria ciothe ũngĩtũhe. No tũkene mũno na tũcokie ngatho. Andũ aingĩ mũno moragia atĩrĩrĩ na nĩngwenda kũmacokeria kĩũria. Maita maingĩ rĩrĩa tũreka project rĩ niĩ hoyaga mbeca, give me ndicirutithie wĩra tondũ tũthiaga rĩmwe kũndũ kũmwe Jai tũkaheana namba ya mũndũ ũngĩ agatũmagĩrwo mbeca na ndĩroiga nĩ aratũmirwo. Nwanyita rĩu inyuĩ mũgatũra na project mũrũgamĩte mĩaka mĩingĩ koguo nĩkĩo gĩtũmaga twende ta rĩu indo ciothe kĩrĩa ũngĩenda kũmahe no mahe gĩtanda no mahe kĩ rũgama na family ĩno tũhe mbeca cia mabati nĩgetha tũhote kũmekĩrĩra mabati tũhe igatĩ kau ũguo nĩgetha family ĩno ĩkorwo njega. Angĩkorwo Ngai no wĩ hau ũguo no hote gũsponsor family ĩno mathi kwa mũtumia na nĩ njũĩ Ngai angĩtũteithia no tũhoe mũthenya ũmwe nao magagĩ no mwende gwĩka ũhiki Jai? No twende. Monica no wende mwĩke ũhiki? No wende. Jai no wende mwĩke ũhiki? Ona ngoro to kanene. Ona ngoro to kanene. Thank you. Angĩkorwo no wĩ hau ũguo no ũrũgame na family ĩno na ũrĩa Ngai agũteithĩtie in a simple way tũrũgame na family ĩno nĩgetha Ngai amatware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ. Kwĩna andũ rĩngĩ angĩkorwo wĩ hau na no wone gũtiagĩrĩire rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ kahari meroragĩra mũndũ makaga gũ trust kuo no mage gũtũmĩra kĩndũ maige mekwenda gũtũmĩra mwene. Angĩkorwo wĩ hau ndũngĩhota gũtũ trust na no wende kwaria na couple ĩno. Jai namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 0713 970 247 247. Angĩkorwo nĩ kwenda kũmahe kĩndũ nĩ kwenda kwĩna personally no angĩkorwo nĩ kwenda gũtũhe kĩndũ kĩgiĩ mwako mwarie na Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndĩrahendi mwako ũyũ ta rĩu ta maira njũkire gũkũ thaa cigana? Okire gũkũ tene tondũ okire thaa 2 itigarĩtie. Na ndaimire gwa Kameme ũtukũ thaa 7. Nĩ ũkũrĩgagĩra no nginya gũkũ thaa icio? Ona toka kuma thaa 4 hau. Mũrori wakwa mawĩra maya mothe tũrutaga nĩ ma Ngai na ithuĩ twĩ ta family ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja kana the Mũriũ family tuga wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo na gĩtĩo na kũbacĩrĩra na kũmenyerera nĩgetha wĩra wa Ngai ũmũheithie gĩtĩo. Nyũmba ĩno tũraka haha nĩ nyũmba ya gĩtĩo kĩnene mũno na no nginya tũrũgame na no nginya twĩhokeke. Ũũ nĩ wĩra wa Ngai na wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo na gĩtĩo na kwĩhokeka nĩgetha nake Ngai atwĩhokere maũndũ manene. Maandĩko maiga ũngĩremwo nĩ kwĩhokeka na tũnini Ngai ndangĩkwĩhokera manene. Na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene mũno nĩ tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩ in a very simple way. Nĩkĩo tũkorwo tũhe mabati watũhe mabati nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩka maũndũ mangĩ mothe. Twĩkaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩheo mabati maingĩ rĩ nĩ tũthiaga tũkambĩria project ĩngĩ. Ithuĩ twarĩkia kũmwakĩra nĩ thĩna wanyu ndũrarĩ nyũmba twaheo mabati mangĩ tũkamoya ningĩ tũgathiĩ tũgakĩra mũndũ ũngĩ wĩna thĩna. Andũ arĩa matwetereire tũmakĩre nyũmba ciao nĩ thiru na kĩ nĩkĩo njuga supporters nĩgetha tũhote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ tũrĩa kũngĩhoteka. Mweri ũyũ for the grace of God twakĩte nyũmba ingĩ no yanyu nĩ ya kerĩ na ta channel nĩ tũhotete gwaka nyũmba ingĩ ta 20 family 20 gũteithia andũ mena mathĩna ngũrani nĩgetha maikare maica mega. So mũngĩtwĩra atĩa na arĩa kwĩna andũ matwĩroraga na arĩa matũsupportaga na matwendete mũngĩmera atĩa? Ngiuga Ngai amarathime mũno inyuothe arĩa mwĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo. Jehova Ngai onire nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mwĩ thĩinĩ wayo nĩgetha mũkahota gũteithia arĩa matangĩhota kũrũgama mũkamokĩria makarũgama. Ũguo ingiuga Ngai atũrĩa mũririkanĩte mũtũrĩre-inĩ wanyu mawĩra-inĩ manyu ona gwata mĩciĩ-inĩ yanyu na rũciaro-inĩ rwanyu ruothe. Ngai atũrĩa mũririkanĩte na atũrĩa mwambagarĩtie na mũrathimĩte na mũtheremetie. Amen. Jai ũkuuga atĩa? Niĩ no njugire mũrathimo mũno tondũ gaka nĩ kamũgoo gakoretwo ge gatenderu na hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwahĩtũkĩra hori gathiaga gakoma
gakatuĩka ga kũgereka ũguo no njugire mũno tuĩka kũrathimĩka na kũrathimwo mũtikanae gũkaga mahinda manyu mothe. Amen. Thank you so much twagucokeria ngatho cia mwanya muno tekira kwani hamwe na ithuĩ tuhei mabati tuhei gĩtĩ tuhei gĩkondoro tuhei mĩrĩngĩti family nĩ ĩrabatara ku start fresh nigetha tukorwo tugĩbanga na nĩ tũgũbanga mũthenya na tũka kũhingũra nyũmba ĩno tutigũikara rĩu already nyũmba ĩno nyũmba haha tutigũikara within 2 or 3 or 4 days nyũmba ĩno ĩkorwo ĩrĩkĩte na ĩgakorogwo na kĩ Waikorwo hau no hote kurugama na ithuĩ no twa indo icio aria nani Ngũgĩ wa Karanja niĩ personally 0710 281 552 0710 281 552 tu support tuhe kĩrĩa wĩna kĩo nigetha tũte kurugama na family ĩno na tũte gũkorwo tũkĩmacenjeria mĩtũrĩre otara kũngĩhoteteka tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ona ici nĩ andũ maheanĩte ici nĩ andũ matũhete angĩ matũhe mabati angĩ matũhe indo ici imwe icio ciothe na tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu Ngai witũ nĩ amũrathime Ngai witũ nĩ amwĩke wega inyuĩ mũrũgamaga na andũ tukamũcokeria ngatho cia mwanya na Ngai amũrathime na amwĩke wega rĩu koguo kĩrĩa tũgwĩka no gũtũhoithia na njĩra nguhĩ nigetha tũrĩkĩrĩrie Ngai wakwa Ngai wa Isiraeli nĩ ndoka harĩwe mũthamaki ndĩna kũnyihia gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ wa mbere ndĩnyihia Jehova ndahoya ũrekeri harĩwe mũthamaki Ngai wa kĩgongona baba nĩ tondũ nĩ wondagia ona gwata ũgakinyanĩria gwĩtĩkĩra mũthamaki wothe mũthamaki ũtheretio nĩwe gatũrũme ka Ngai nĩ ndakĩhoya mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro ngĩcokia ngatho gatũrũme nĩ tondũ waya ũtuĩte mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro magũrũ maitũ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ Jehova nĩgetha mũthamaki matũkinyũkithie mũthamaki Jehova nĩgetha tũkinye harĩa tũtarĩ twahota gũkinya Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ wa gũtũrũmbũiya mũthamaki nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ndĩrakũhoete Jesu na nĩ nyonete gatũrũme ka Ngai nĩ ũrĩkĩtie gũkinyũkia na gũkinyanĩra gatũrũme ka Ngai gĩtĩkĩre tu mũthamaki baba gũtwarana na ndũmĩrĩri ĩno Jesu mwega harĩa hothe ĩgũthiĩ mũthamaki ĩiguĩke na matũ mũthamaki na yoneke na maitho Jesu rĩ ĩtuĩke mũthamaki ya kwagĩrĩra na gũkinyanĩra mũthamaki Jesu mwega nĩ tondũ nĩwe ũgũkorwo mĩharĩrĩirie Jehova kana nĩwe wana mĩharĩrĩria Jehova kana nĩ woe Jehova Ngai wa kĩgongona nĩ gũgakinya oro ũũ mũthamaki mwega mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ Jesu mwega nĩgetha gũkinyanĩre ũrĩa wendete gatũrũme ka Ngai geria mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro oigire Jehova Ngai wa kĩgongona nĩ tũkamũkĩra rĩ Jehova Ngai wa kĩgongona gatũrũme nĩ nyonete mũthamaki ũgĩũka gũtwamũkĩrithia gatũrũme nĩkĩo nĩ ngũkũgoca nĩ ngũgũkumia mũthamaki mwega kĩririkane ene ndũmĩrĩri ĩyo Jehova Ngai wa kĩgongona aya mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro mathiĩte mũthamaki Ngai wa Isiraeli na coro mũthamaki Ngai wa kĩgongona gatũrũme nĩgetha makinyanĩrie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ aingĩ gatũrũme ka Ngai ũrĩa guothe mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro mathiĩte magĩkaga ta ũũ mwathani mekĩte mũthenya-inĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jesu ĩtĩkĩra tu mũthamaki Ngai wa kĩgongona kũmaririkana mwathani mwega mekĩre hinya mũthamaki Ngai wa kĩgongona baba monekere mũthamaki na njĩra ciothe gatũrũme ka Ngai kũrĩa guothe mathi kũgera mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro gatũrũme ĩtĩkĩra mũthamaki kũhingũraga njĩra Jehova igatuĩka cia gũtambũrũka na gũkinyanĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire itarĩ na gũbingana Jesu mwega nĩ tondũ ndũhotagwo baba ndetio toranio ũrĩa umaga harĩwe Jesu gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai wa kĩgongona nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro uma wa kwambĩrĩria Jehova nĩwe twetereirie mũthamaki ona gĩtagatĩ Jesu nĩwe twetereirie mũthamaki ona kũrĩkĩrĩra mũthamaki thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ciothe gatũrũme warĩkia gũkana gĩkinyanĩria mũthamaki Jesu rĩ nĩ tũgakũgatha na tũgũkumie nĩ wega kĩmarathime Ngai mongerere mũthamaki no matheremie gatũrũme ka Ngai maguũrĩrie itu rĩaku rĩa wega mũthamaki Jesu mwega rĩthiage rĩmatongoretie njĩra-inĩ ciao ciothe gatũrũme hamwe na nyũmba ciao na bamĩrĩ ciao Ngai wa Isiraeli wĩra-inĩ wa moko mao Ngai wa kĩgongona gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki kĩmarũgamia mwathani nĩ tondũ mũthamaki we nĩ ũhotaga mũthamaki mothe Jesu mwega nĩ ũririkanaga arĩa marĩ aku gatũrũme wothe ũnengerete ndũmĩrĩri gatũrũme ka Ngai nĩ ũmĩbuataga mũthamaki Ngai wa kĩgongona nĩgetha wonekana nĩ ĩgũthiĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire Jesu gĩtĩkĩre tu mũthamaki gũbuata ndũmĩrĩri ĩno Ngai nĩgetha mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro mahote gũtuĩkania na nĩgetha mahote gũtorania mwathani we nĩwe ũkũmahotithia gatũrũme ka Ngai Jesu mwega we nĩwe mũthamaki theitu wa kĩrĩkanĩro harĩrĩirie harĩa hothe mũthamaki hariuma ndũmĩrĩri ĩrĩa mũthamaki arĩkia mũthamaki baba kwario mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ gatũrũme ka Ngai kũrĩ aingĩ mũthamaki mwega Jesu mwega ĩtĩkĩra tu mũthamaki ĩkinyanĩre nĩ tondũ wa wendo waku gatũrũme nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani no tugi waku Ngai wa kĩgongona ũrĩa ũkinyanagĩra naguo mũthamaki hĩndĩ ciothe ũkagocwo na ũgakumio Jehova twetiganĩria moko-inĩ maku mwathani ithe itũ wa kĩrĩkanĩro tũgirĩkĩrĩria gatũrũme nĩ tondũ wĩ mwega Jesu tũrĩithagio nĩwe Ngai tũmenyagĩrĩrwo nĩwe Jehova hĩndĩ ciothe gatũrũme ka Ngai nĩgetha tũhotage gũkinyũkia ta wendi waku Ngai ndetia kũnyiha kũrĩa kumaga harĩ we Jesu
Jesu gĩtĩ-inĩ gĩa kĩonene baba o mũndũ rita rĩake gatũrũme nĩgetha mũthamaki ũhotage gũtũtungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova gĩtwarĩrie mwathani gĩtũtongoragie Jehova na nĩgetha tũkahota gũkinyanĩria wendo waku Ngai na rĩo rĩtwa rĩaku baba nĩ rĩgathagwo nĩ rĩrĩkumagio gatũrũme twetiganĩria moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ matheru nĩgetha tũrĩithagio nĩwe Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki twahoya na gwata twetĩkia. Amen. Aini yo nĩ ingĩra biũ ndaigua nĩ ingĩra. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa tũkũhoya Monica mũtũhoyagĩre mũno. Wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ Ngai nĩ egũtũhe hinya wa kũũruta mũtũhoyagĩre mũkũiguaga ihoya nĩgetha Ngai agatũhe hinya wa kũhota kũruta wĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno wa thiĩ na mbere na gũtwĩrorera thiĩ na mbere na kũraiki na gũsubscribe na gũshare. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe tondũ wa wendo wanyu. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai agũtheremie, Ngai agũtuĩkie wendaga gũgatuĩka tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Niĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Thiĩ na wega tigwo na wega itigĩre andũ makonana. Ngai akũrathime. Mwanake wetagwo Kahari na ndahikanĩtie. Ũngĩmwĩra atĩa Monica? Ingĩmũrathĩra kuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai ũrĩa ũharagĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũndũ o mũndũ o mũndũ. Ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ya mũci ndũmĩrĩri nĩ kuga atĩrĩrĩ kũharĩrĩrio kuga ĩtagwo atĩa kĩoneki kana ũrĩa Jehova Ngai arĩtie na koiga atĩrĩrĩ atanombwo atanakinya hena mũndũ ũrĩa ombĩirwo gũkoma nda-inĩ ya nyina rĩ mũndũ ũrĩa ombĩirwo we agacemania nake. Njai ndũkĩmũhe mbũthĩ igĩrĩ ũrĩa angĩikĩria mũndũ. Mũhe mbũthĩ igĩrĩ ũrĩa wĩikirie. Gĩkũyũ kiuga ndĩ akagona ya wakinĩ. We mwĩre kaũndũ ũyũ kĩrĩ mũthuri we mũthuri ndangĩakiuga kũmwĩra. Mwĩre. Mũrathimire mũciĩ. Niĩ kũmũrathima ndĩmũrathimire mũciĩ na ona ihinda rĩake nĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu na no ũkorwo rĩu areciria ũguo nĩ hĩndĩ arĩ haha mũrango-inĩ ũguo nĩ ndamũrathimĩra mũciĩ wake. Mwĩre tue mũndũ atuo mũndũ. Nĩwe ndona nĩ ahĩtĩtie. Aca ndahĩtĩtie. Thank you, God bless you. Haya.